Mitubiri Family Development mwena wa Mithini ni gikundi giathondekirwo na muroto wa guteithia ciana iria ciumite miciire gumeirwo ni ukia na njira nene. Koretwo na muradi uyu kwa miaka mingi mihituku na ngingira gundu guku ni kwari muradi woikaine ni andu ni undu wa uteithio uria wakoragwo naguo. Makiria muno tuonaga ciana muno ni ciateithikaga na basari iguru ria maundu maria mangi mothe. Ciana ici nini cia ECD ni ciateithagio na kindu ta Unimix. Nego akoragwo na indo ta neti ni undu wa kurwa na kindu ta rwage ni undu wa mirimu. Thutha wa ihinda inini gikundi giki na inge ithatu ni cianyitithanirio ni gikundi gia Child Fund na kiria kiri mabũrũri matiganite thĩ yothe kuria manyitithanirio na guthondeka gikundi gitari gia githirikari na kiria kinanagio NGO. No riu kwa ihinda riri ithuĩ turakoretwo twi under Child Fund. O Child Fund yo igitunyitithania twi miradi ina tuthondeke NGO tondu hindi yo mbere-ini turaturite twi CBO na twarikia guthondeka NGO yo thiini wa Kenya irakorwo riu cie NGO 13 eno itu ni irari 13 na kuona mbere ya manyitanite gikundi kia Mitubiri Family Development ni kiahotaga kurugamirira ciana iria kiari nacio na njira igwete na riu ni matetetie urugamiriri wa NGO ino yathondekirwo ni kiria maugite mbeca itikoretwo ikigaywo na wigirereki uria wagiriire. Muradi uyu wanyitire ciana citu kana magitwera ciana citu na nigetha matuike agututeithagia kona hau kabere ni maratuteithangagia na tukona ciana citu ni ire faidika. Umuthi uyu handu hata miaka iri hatire kindu tuonaga na tutimenyaga kuria matwaraga mbeca cia ciana citu. Nie kuma riria ndokire muradi uyu ni ndakorire ciana ikiheo neti na ikiheo miringeti na kuri ciana ciaheagwo mbeca no riu ndikionaga ikiheo kindu thutha wa miaka iri. Tukoretwo tucaite tondu tukagoburio toguo tukire mbere ni maheagwo kinya tigiti aciari riu matiheagwo tigiti mainukaga uria mokire. Kurumirira undu uyu gikundi giki ni kionanitie kunoga guku makiuga riu marenda kuyeherania na NGO ino kuria marurunganite magikiraga maofisi kuburi giki kiri kionereria kia kwiyamurania na NGO ino. Kiama ni kiretagwo niguo gikorwo na giprocure na tugagitia quotation na tukona ni ya no tuona wagirire gukorwa kiruta service ire turenda tuheo. Koguo ithuĩ ni tuonete turi akinyumo icio na nikio aciari mokite hana matukuya na makaigua marenda mahinge muradi uyu mondu matikwenda kuigua ngwataniro aneriku megukorwo nayo na MCO marenda matigare me uria marari under Child Fund. Hebia iria ciothe ikoretwo ikihuthika katagati ka miaka iyo iri no twende tuurie tondu tukoretwo tukiuria aria tukoretwo tukiaraniria nao matwikire internal audit tumenye mbia citu ikoretwo gukire uguo aciari aria ciana ciao ikoretwo igiteithio ni NGO ino riu ni moritie thirikari guthuthuria uria mbeca iria iheanagwo kuma nja ya bururi igayagwo. Kiriro gitu turenda thirikari ingirire na nigetha ciana citu ithie na mbere na kufaidika uria marafaidikaga tene. Riu ni turarigwo mbeca cia ciana citu kuria matwaraga tondu matuonetie ati riu nio marafaidika handu haithuĩ tufaidi ciana citu cifaidike. Ikundi ciroka citari cia githirikari na tariu ici giki ni gikundi gia guteithia ciana mbia ici imenywo ikoretwo igithie kuna irathi kuruta wira uriku kana iraingira mihuko ya andu kana ni andu angi irathi guteithiriria gwika ciiko ingi iria tutangikorwo tukimenya. Na kuona muradi uyu warongoreirie guteithia ciana iria ciumite micire hinyiririkite riu aciari aria ciana ciao cioetwo ni maugite cigana ni cigana na ciana ciao itikuhuthika ni turia nime kuhunia nda ciao. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.